First class on Emirates. Ii. Yes. Aha. Ngeri tiga kwĩĩkithia manduindu tiwe. Ũyũ ũrathiĩ nayo tiyo ndĩrauga. Andũ ta mũthuri ti mũcino wa Cumis Mineral Water. Ii. Andũ ta Joe Kĩrĩmi. Yes. Ii. Arata aitũ mathiaga na mĩkũikũ. Ii. Ũkaigua mũndũ ũrathiĩ na first class. Na ndĩrĩ raithi tigiti wa first class. Tondũ ngũthiĩ kũndũ ta America rĩ kana the UK when you're flying first class. Yes. It's around well around a million bob. Oh, Gũthiĩ na gũcoka. oh, Nĩ ũkũ- Ritani. Nĩ ũkũhĩa mita. Gũthiĩ na gũcoka mita nĩ ũgũcoka. Ĩtagwo return. Ii. Most of us who even fly tũthiaga kĩndũ gĩtagwo economy. Nĩ kũrĩ business class. Business class is somewhere between first class na economy. Yes. Hau ũguo. Economy rĩu nĩ gũkũ ona ũrĩa ũraingĩra ndege rĩ o ũrĩa wekĩra thi rĩ nĩguo itĩ cingĩhaga. Ii. You see first class you have your own cubicle. Ii. Yes. Wĩ keheri gaku. Na space. Space Ii. and you even have a view. Ona nĩ wĩkagĩrwo screen hau Ii. wone ũrĩa pilot arona Ii. no one mbere thĩ Ii. kana thutha Ii. kana wing. Eh. Yes. Nĩ ũgĩaga pilot's view. Ii. Kwanza ta rĩu landing nĩ ĩkoragwo ĩ very spectacular. Okay, ũkĩland ũguo ũgekĩra pilot cockpit view. Ii. Oh yes. Ũgakĩona tarĩ we pilot. Ũkona tarĩ we rĩu pilot. Ũkĩrĩhĩire. Economy class rĩ. Ii. Ũrũmagĩrĩra prompts. Ladies and gentlemen, we are now on our final descent to Dubai. Please fasten your seatbelts and prepare for landing in 5 minutes. No, we wa first class nĩ onire nginya nĩ ona pyramids. Wĩ economy wethagĩrĩra gũtangathĩrwo. Wetaira nĩ mũramenyithio. Rĩu nĩ mũkĩmenyithio nĩ hĩndĩ ndege ĩrenda kũharũrũka. And you see, Ii. gwĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ a wing seat and an aisle seat. Oh, yes. Ii. Wing seat rĩ maita marĩa maingĩ ũkĩbuka ndege ũkoraga nĩ cioirwo ciothe tondũ ndege ũkĩbuka nĩ ũbukaga nginya gĩtĩ. Ii. Yes. Ti mbathi ugaga wogokerwo. Nĩ ũkoragwo ũĩkaine ũgũikarĩra gĩtĩ kĩrĩkũ. Ii. Namba cigana. Rĩu wing nĩo meyonagĩra matu. Ii. Na ũngĩikarania na mũndũ ũraburaĩ rita rĩa mbere Ii. na ndarĩ wing seat ehaga gĩtĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩa aisle Ii. nĩ agũtangaga akĩoya video ya matu. Tebu Tebu njogoke. tebu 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 njoya njoya. Ii. Na ndege for some reason arĩa mathiaga nayo rĩ they are very calm. Ii. Ii. Arĩa mamenyerete. Yes, Ii. they are very calm. Ii. You see, mũndũ ta gĩtoro angĩingĩra ndege rĩ, ona athiaga mathaa 8 oma ndangĩcũnga. You cannot. Rĩrĩa mbere. Angĩracũria ritho nginya akinye. You see, when you fly, it is spectacular. Ii. Ici ndege nyingĩ rĩ, especially the commercial jet liners, ona ici ithiaga haha Mombatha na Malindi rĩ, Ii. they are pressurized cabins. Nĩ kuga atĩ nĩ ĩgũtũrĩkia matu ũũ monaga, Ii. ĩũmbũke ĩ igũrũ wake. Wa matu. Ũndũ ũcio nĩ ũgegagia mũndũ mũno. Ii. Ũrorete ndici-inĩ ũkona macuhĩte hau. Ii. Na ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga wĩtĩkio waku ũritũ mũingĩ mũno ũkamenya matu marĩa me harĩa gũtirĩ kĩndũ kĩmanyitĩte. Ii. Nĩ mwene nyaga. Ũrĩa gĩtoero agegire. Mũndũ amwonaga o kũu. Ũragegia ciana iria ingĩ. Because they basically fly from around 23,000 feet Ii. above sea level to 40,000 depending on Ii. kũrĩa ĩrathiĩ. Ehe. Ta rĩu he ndege iria ciĩtagwo transcontinental. Ndiũĩ kana wanona gatege keo gakoragwo karĩ o kũu igũrũ igũrũ. Ii. Kau gatingĩrũgama gũkũ Ii. na gatiumĩte gũkũ. Ii. Gaumĩte, it's a very big boy. No rĩu ĩrathakĩra kĩndũ 40,000. Ĩ, rĩu nĩkĩo wonaga gekani. Yes. Ii. Na ndogo ĩrĩa irutaga rĩ, Ii. you see, ndege ĩyo nĩ ĩrutaga rĩera rĩhiũ o ta exhaust. Na kũndũ kũu kwĩna kĩndũ gĩtagwo condensation, Ii. heho mũno. Rĩu yaruta exhaust rĩ, Ii. ya decongest, decondense rĩ, Ii. gũgatuĩka white, Ii. na inyuĩ mũkauga nĩ ndege ya gũthima rĩera. Gũtirĩ ndege ĩngĩtoga. Ii. Na ĩtĩkĩrio kũmbũka. Agũthima rĩera. Togire ndege ndĩngĩtoga. It is unheard of in flight safety. Gũkĩrĩ the jetliners, the Boeing 777, Airbus. Ndege we ndege cia 4 engines, 5 engines, nginya iria cia cargo. Nĩ gũkĩrĩ ici ingĩ cia ruti. Cia ruti nĩ irĩkũ? Ciho ithiaga na North Eastern, ikuaga andũ na mĩraa kĩokamba ne ne. Twĩho tũgũragwo nĩ waria. Kau kau mũndũ nĩ abukaga in advance. Ũgwĩciria gwĩ tũrĩhagĩrwo thĩinĩ na mũtũkona waria nĩyo nĩ wonaga pilot mũkorwo nake hau hana nithani. Ona no mũrie kĩũria, we mũnene, twĩ hakuhĩ. Mwene wĩ ngia cigana mũno mũno ikorwo na waria cia gũthiĩ na gũkũ North Eastern. Na wega wa icio ciũmbaga anywhere. Ĩĩ, nĩkũmbũna na nue ya tĩri. Yes. Ũigua uga haye wala wala watu ya Madagascar tayarisha na shuka. Akahutithia mũthanga igũrũ. Mtu kama yuko mzigo, sema mapema, zinatolewa huo mzigo bahali yake. Hata ure o ũrĩa ndege ĩrathiĩ nenehete rĩ, noguo ĩhotaga kũhũrana na mĩikarĩre ĩtigaine ya rĩera. Yes. See, like the Boeing 777 icio itiũĩ rĩera rĩũru, nĩ kũringa ndũkũigua matu. No tũtũ tũngĩ twa nwe ũigua haye tulikuwa tunaenda Mandera bahali yake, lakini kwanza tutakimbia Murang'a tuondokee mvua. Nĩgekũgarũrwo nĩ rĩera. Kamuria atĩrĩ, uko na haki, tuko sawa. Kuna siku hii imefanyika tena, kuna siku hii ile ndege tulipeleka tukajikuta Egypt, upepo ilipiga. Aga nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ wegagia mũndũ ta gũkuo nĩ ndege ũkauma thĩ ũkaigua "Just prepare for take off", igathiĩ cui. Ũkona tũindo tũrathiĩ tũnyihĩrĩire. No mũndũ nĩ ambaga akagĩa na kamako ga kũmenya atĩrĩrĩ, ndege ĩyo ndĩrĩ rami ĩkomeire ayo. Rĩu kũu nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo air pockets na turbulence. Cio nĩcio bump cia rĩera-inĩ, nĩ thiaga ũkaigua hu. Ũiguaga mũndũ tarĩ maingĩ mami. 9 na 40. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Lizzy Wanyoike Preparatory School. Lizzy Wanyoike Preparatory School nĩ cukuru wĩ